Cia Jona, na nĩcio tũkũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ, iria i thĩinĩ wa Jona 4 mweri wa 2. Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, koguo akĩhoya Mwathani akiuga atĩrĩrĩ, Mwathani, githĩ ũhoro ũyũ ta ũrĩa ndĩraiguire o rĩrĩa ndarĩ bũrũri-inĩ witũ nĩ ũgeka? Na nĩkĩo ndaregete, na nĩkĩo ndageririe kũũrĩra Sipania. Nĩ ndoĩ atĩ we Ngai nĩ wĩiyũrĩtwo nĩ wendani, nĩ wĩiyũrĩtwo nĩ tha, na ũrĩ na ũrĩ mũkirĩrĩria, mũtugi, na nĩ wĩricũkagwo ũgatiga kũherithia, ũgatiga kũherithania. Thome rĩngĩ. Koguo Jona akĩhoya Mwathani akiuga atĩrĩrĩ, Mwathani, githĩ ũhoro ũyũ ta ũrĩa ndoigire rĩrĩa ndarĩ bũrũri witũ nĩ ũkawĩka? Na nĩkĩo ndageragia kũũrĩra Sipania. Nĩ ndoĩ atĩ we wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendani, Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, ũrĩ mũkirĩrĩria, mũtugi, na nĩ wĩricũkagwo ũgatiga kũherithania. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ciugo ici rĩrĩa ngũcithomaga rũcinĩ rwega, nĩ ndeciririe ũhoro wĩgiĩ ithuĩ rĩmwe na rĩmwe nĩ twendaga kũra maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ tũhĩtagia na tũkaigua tũhĩtĩtie mũno makĩria, na tũgakorwo twĩna kĩhoto gĩa kũrĩra maitho-inĩ ma Ngai. Na tũkaigua kwĩ hĩndĩ twanahĩtia tũkaigua tũtikwenda nginya gũthiĩ kanitha-inĩ, tũtikwenda nginya kũhoya, Tũtikwenda nginya kwaria na Ngai na tũgeciria atĩ rĩu nĩ twauma na nĩ tworanwo na ũthiũ wa Ngai. No nĩ ngwendaga kwarĩria andũ arĩa maraigua me haraihu na Ngai rũcinĩ rũrũ rwega. Ngwĩre atĩ Ngai witũ nĩ mũigua tha, ngwĩre atĩ Ngai witũ nĩ mũtugi, ngwĩre atĩ Ngai witũ nĩ ericũkagwo gwĩka ũru. Na koguo ona hĩndĩ ĩrĩa ũraigua wĩhĩtie mũno, nĩ ngwenda ngũririkanie ũthingu waku ũkoragwo ũhana nguo ndembũkangu mbere-inĩ ya Ngai. Na gũtirĩ hĩndĩ ũtabatiĩ gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai. Rĩmwe ngoro citũ nĩ itũmaga twĩtuĩre cira mũno mũno makĩria. Na tũkaigua ta Ngai atũthũire, na tũkaigua ta Ngai atũmenete, na tũkaigua ta tũtarenda ũhoro wa Ngai nĩ tondũ nĩ twĩhĩtie na nĩ tumĩte wega-inĩ wake. No no nyende ngũririkanie kiugo kĩa Ngai kĩrauga cokai magomano-inĩ ma njĩra mũmenye harĩa mwatereire ikinya. Hĩndĩ ciothe Ngai akoragwo ready gũtwamũkĩra. Na nĩkĩo twaheirwo karũgano ka mũndũ wetagwo prodigal son, atĩ ona thengia ya gwĩtia indo ciake ciothe na agĩthiĩ na agĩciria na agĩciananga na maũndũ ma gũkũ thĩ. Rĩrĩa acokire rĩ, baba wao arĩ hau na akĩmũhĩmbĩria na akĩmũcokia na kwao mũciĩ. Kaũndũ kau karĩ gũtuonia atĩ rĩrĩa rĩothe twacoka gwitũ, rĩrĩa rĩothe twacokerera Ngai witũ, akoragwo e ready gũtũiyũkia rĩngĩ, gũtũiyũkia rĩngĩ, gũtwenda rĩngĩ, kwaga gũtũtuĩra cira o rĩngĩ. Na koguo kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndũnjĩtĩkĩrie ngwarĩrie, we ũraigua nĩ ũrahianĩrĩirie na Ngai, we ũraigua Ngai ndakũiguaga, we ũraigua wakarura we ndũĩ maũndũ marĩa njĩkĩte Ngai ndakanyenda rĩngĩ, Ngai ndakanjigua rĩngĩ, Ngai nda, maũndũ macio mothe tiga gwĩcirithia. Nĩ ngwenda ngũririkanie Jona nĩoĩ ona thenge ya Ngai kuga atĩ thiĩ wĩre itũra rĩu nĩ ngũrĩnina. Jona nĩoĩ atĩ Ngai nĩ mũtugi, atĩ Ngai nĩ mũigua tha, na nĩkĩo aregaga gũthiĩ kũheana ũhoro, na nĩkĩo aregaga gũthiĩ kũmera atĩ Ngai nĩauga nĩekũmanina, nĩkĩo aregaga tondũ nĩoĩ kĩndũ kĩmwe, Ngai nĩ mũigua tha, Ngai nĩ mũtugi, Ngai nĩ mwendani mũno makĩria. Onawe ũraigua wĩ kũraihu na Ngai, kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ngũririkanie tha cia Ngai ikoragwo i njigũ o rũcinĩ o rũcinĩ, ũtugi wake Thĩinĩ wa Macakaya 3 mũhari wa 22 na 23 kiugaga ũtugi wa Ngai ũrokaga gũkorwo wĩ mwerũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Tiga kũhitha ũthiũ waku, coka kwĩ baba wanyu. Na harĩ ũndũ njĩraga Akristiano, ũmũthĩ ũyũ ingĩgũcuka mũthikĩrĩria wa Inooro na tũkorwo nĩ tũyaine ngũcuke, na njũke ngwĩre nĩ ngũcukire, mũndũ ũngĩ angĩũka gũkwĩra nĩ ngũcukire, ũhoro ũcio ndũngĩkorwo wĩna ũritũ. Ndĩragire kuga atĩa? Shaitani nĩwe ũthiaga gũtũcuka mbere-inĩ ya Ngai. No korwo twathiĩ twĩcuke mbere-inĩ ya Ngai rĩ, ũhoro wake ndũngĩkorwo wĩna ũritũ. Ũhoro wake gũtũcuka na kũneana mehia maitũ mbere ya Ngai nĩgetha tũtuĩrwo cira ndũngĩkorwo wĩna ũritũ. Narĩ korwo wathiĩ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ magomano-inĩ ma njĩra, wĩre Ngai nĩ njĩkĩte, nĩ njĩhĩtie na nĩ ndoka. Niĩ ndi o mũndũ. Paulo araiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ndĩriragĩria gwĩka-rĩ, tiguo ndĩkoraga ngĩka. Nĩ tondũ mũndũ rĩmwe na rĩmwe nĩakoragwo nĩarenda gwĩka, nĩarenda gũtuĩka mũthingu, no nĩaremagwo nĩ gũtuĩka mũthingu nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa mwĩrĩ na ũhũthũ wa ũmũndũ. Narĩ korwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, watiga kwĩhitha ũthiũ waku, watiga kuona ta wĩ mwĩhia mũno, wacoka kũrĩ o Ngai ũmwĩre nĩnjĩkĩte na nĩndoka. Kĩrĩa gĩkenagia Ngai nĩ ngoro hehenjeku. Arauga coka, njokererai nani nĩngũkorwo ngĩmũiyũkia oro rĩngĩ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga ngũmĩrĩrie na ngwĩre Ngai witũ nĩ Ngai wa matha maingĩ, Ngai witũ nĩ Ngai ũiyũire wendani, Ngai witũ nĩ mũkirĩrĩria, nĩ mũtugi na nĩ aricũkagwo gwĩka ũru na kũherithania. Nĩ tũcokei kwĩ Ngai witũ na nĩ njũĩ no egũtũiyũkia na wendo. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Samson amenyire nĩ ehia, nĩ erire Ngai he ihinda rĩngĩ rĩa mũthia, na maandĩko maugaga atĩ Ngai witũ akĩmũhe ihinya rĩngĩ. Na akĩũraga andũ aingĩ gũkĩra arĩa oragĩte na maitho. Tondũ Ngai witũ ndarĩ athirĩrwo nĩ tha, nĩ akoragwo na ihinda rĩngĩ rĩa kerĩ. Arotũhe mahinda ma kerĩ ma kũmũtungatĩra, ma kũmũgocithia na ma kũgocithia rĩtwa rĩake itheru thĩinĩ wa Kristo Jesu. Kiugo gitũ kiuma thĩinĩ wa Johana 4 mweri wa